Nĩ kĩhĩri kĩa maabitha borithi kũrangĩra mĩtitũ ceceni-inĩ ya mũtitũ wa Kieni makĩriũka kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya mũnada wa kwendia mĩtĩ ya mũtitũ ũcio ĩrĩa ĩrĩga gũtemwo thutha wayo gũkinyia mĩaka yayo ya kũgethwo. Kumana na wagi wa waragania harĩ ũkinyanĩria wa mĩnada ta ĩno gwa ica ikuhĩ, onjoria mbaũ maitĩka gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania, ona gũtuĩka gĩthagatha gũkĩambire gũtumũka mao makĩhamũrithio nĩ maabitha borithi. Na rĩu nĩ tũgĩũkĩte gũkũ thĩinĩ wa mũtitũ wa Kieni, tũgũkĩte gwĩka bidding, na bidding ĩyo tutirarehe thĩna, nĩ ima njega, no itanatuĩka njega nĩ gũcapture nĩ andũ acio a forest makwenda gwĩka maũndũ matarĩ mega. Twarehe bunjo nginya tũingatwo, ngari citũ ciothe ciingatwo tũgũthiĩ bara-inĩ, nĩkĩo mũratuona twĩ bara-inĩ, tondũ andũ acio ti andũ ega, nĩ makwenda gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, kuoneka waragania thutha wa ithuĩ kũrehe bunjo mũno, tondũ tiga bunjo tũtingĩakorwo na waragania. Makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa mũnada ũcio gũtirĩhwo, atũri acio mbaũ morĩtie thirikari gũkinyanĩria waragania biacara-inĩ ya wendia wa mĩtĩ ya mĩtitũ nĩguo gũtigĩrĩra thirikari ndĩraungumio mbeca hĩndĩ ya thũgũrĩ ta ĩno. Andĩki a mohoro macũngĩrĩirio kũhũra mbica na thiri nyingĩ thutha wao kũingatwo, ĩndĩ gĩcanjama nĩ gĩcokire gũthira na mũnada ũcio gwĩkĩka hatarĩ na wagagu. Na andũ aya Kenya Bureau of Standard ndiũĩ kana nĩ gũkoma makomire, tondũ nĩo magĩrĩirwo gũbuata atĩrĩrĩ, bidi-rĩ nĩyagĩkĩrwo mirioni 6.9, almost 7.9, nĩ mũrabuata. Bidi rĩrĩa hau mbere cirarĩ cia thĩ, no rĩu andũ mothe mendaga corruption-rĩ makĩgĩthira na andũ matige kũhũthĩra indo cia thirikari ũru, tondũ ndũngĩtuĩka no wendie kĩndũ gĩa thirikari mirioni 3, pocket mirioni 2 we ũheo ũcio wa mirioni 3, tondũ we nĩwe ũrabaidika, ti thirikari ũrateithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.